Ai. Njĩtagwo Kobi. Ndaririkana the ambulance. Ona ndeciragia ndĩ mũkuũ. Ndiaiguaga kĩĩga gĩakwa ona kĩmwe. Ona ndeciragia mwĩrĩ wakwa wothe nĩ kĩũmbe. I thought my whole body was just my head. Ndaririkana manasi mau. Marĩ taruka matũmĩtwo nĩ Ngai. Na mami nĩoĩ maũndũ maya mothe. Kaba tũingĩathikĩrĩirie mami. Ona ndiũĩ kana nĩngahota gwĩtwara rĩngĩ na magũrũ maya makwa. Ona maũndũ maya mothe maimanire tu na nduthi. Mwanake. Ndĩ wa gĩconoko gũkorwo ndĩ mwana wa mũndũ. Mami nĩarahera mũno, ona nĩaherete biũ tondũ wakwa niĩ. Na nĩndĩraigua ũru mũno tondũ ũrĩa hana niĩ.
ndigiconoko gukorwo ndi mwana wa mundu. Nyina kopi muriega tutiriega ona gituroro guo ona tutiriega kai nginya ngeithina ni cia mwathani tamba utige ngeithi ukinduma gikundi ni ngwere mbeca na ritwa riakwa ukijena ni kunengera njokie riu ni ndiraharaco ngitagwo ikira haha ona ciakwa ngikuiguira tha we ukikira kiriko riu mwandokera ni munamenyora ndi na mathira torokeirwo tene gukira kira mufira karia nyuma kwetha kaba we ti horo na iria nyuma kwetha karia kwa guti kindu kingirio kana wakiro kigua wana ukijira thi ngwere mbeca ngikuiguira tha githi ngikuera mbeca ndioi ati no ni umutumite athi atumia na mu maciaru mamukanyingirira na guciara ni uhoro na ati mbeca ni ndakuoya na kithe mbeca cia nyuto ndene mwethera tia utukuo gura tukua cia pastor wa gikundi na treasurer maenda mbeca icio umuthi ya kuiguire ile thawe riu ni mwanjigirwe thara ni mwekire kamugeko riu indo ciakwa ciukaitahwo ni undu waku niguo murata ikira mbeca haha ndina ndathire kuga ni menya ithino na ndina kuga ni we ndathire kuga mbeca ndiramenya mwanake wakwa nginye thibitari tha ici ukimutwa ukithi kumugurira nduthi ukamutwara bara atathomeire driving na sign cia bara ri ndwamenyaga no kuoneke ugwati nginya nduthi no thina ko inyue koti nduthi iyo ri nitungekobire mbeca icio mwana araumire form 4 handu mutware college kana mutware kuria kungia gathome urathiro munegerete gikundi mwango utengo cia gikundi no nithu turari wonire cia nduthi no citu ndurona yeye gikundi gigiuka kenjetia mbia ati twire gikundi gigiuka mbia anaongea ujinga mbona anaongea ujinga utekando kagerea yuko wagite kwari ugu nikiuka kujira kwere mbeca guthi kumwira kwere mbeca wagite kwari ugu ndokera na mbeca cia cia gikundi mutibia warikaria mami ukario guo we tutengura tangi mahiu niguo twakwira we no nginya tugutengura tiga gwiciria ni ugutuceza rehe mbeca citu ngorie kiuria ugiuka kujira ngakwere mbeca na ritwa ria kwari kai citaiganire ira ndakuire nigetha ucoke were oyo reke itwaria ikabura na twaria iki andu ni ngumuthithana ndi mwiboe mbeca cianyu ni ngumwethera wona mwana wakwa abona ni tondu tha ici nikira kiothe ndirabara kirathie thibitari kiuria ni gikirira mwana akahona na ithuĩ ni gukorwo turakorwo tutahwo wenda wiciragie kuria guturutira mbia utengegeria gutarania mũru gukira kindu kiothe ma auga ahona yakihona miaka iri miuku na riu ri nie ni ndiroka gutahwo ngai ni munene na nake ni gukaroka gutahwo we menya kuria guturutira mbeca ngai ni muthithei atumia aya ni tukiboyana ni nywe mbeca kamenya kuria guturutira mbia na guti andu mangi mamenyaga menya kuria guturutira mbeca we weke gumunjigirwe itha ti horo na mondike ciakwa wanjirite kunjokeria ringi thi gukuera kumbe ona niwerete niwacokire ugithi kuri uyu nake akwere ni guthukuma na thukuma ni mathina aria ni ndirari namo ni ndiramuthira namo ni mbeca cia nyinyo ni kumwethera ahoire akinjira ndai kundu kungi ahoete mbeca itigo wahenire nyina kombibe koguo we uri koni umani ni mbeca uretha na atumia aria ni ndugwetha mbeca na ciakwa kai thina ni muru aba unengera ciakwa ikira haha munjigirwe ta cia mwana wakwa guo ikira haha na kai mbeca ici ni cigana arathondekwo nacio nginya karia gakanyuma gukoba yukendie gitangi kiu ndona nja utunengere mbeca turihe mai na guku gwitu gutekoragwo uri thiaga rowe uri polisi ciri kuu uri thiaga rugurugu we nginya mburi nendere na tukwitoka na mburi icio ni gitangi kiu ndona hau nja kiu nikio turahituka nakio gitangi mburi tuguta hawe origwe ona thoko iha ikoro ndare njuwe maninde mathaa macio ta giki kiroko kia thinacara mukandokera ma tare Kenya mbe kwa ure mathaa macio urathi gukomba atumia mbeca nigetha maiye ri uri thiaga karugurugu kuite mitungi riu ni umutheri gitangi twendie gutinda atia riu ndia ndamudura kuwa ndwari akiwana ndamuthitha na ndamuthitha ndamutandukira nguo ni munjigwe na no ukuya ndwari akiwana na no ukuya ndwari akiwana no uthukume na ndwari angi ciakwa ndurathukuma nacio ona ndirona turathukuma na mburu ucio waku thibitari tiga kuona mbiro yo urathukuma na mburu ucio waku maithori ta madudu maithori madudu mugatua nginya tene biacara njigete ne biacara nigetha uri haha wahotire atia kuba uri haha ungihota atia guka biacara ya murimu kweri ngai njiguira wethi ugioka njobia ugioka kioera uya kuoere koguo na tutokwa kuri angi makuoeire tiga kwiriria we menya kuri guturutira mbia maithori macio macenjie matuike mbeca tiga kurira maithori madudu we ngai wakwa roka hebu tulipe pesa yetu ngai yale hau ugikomba wacha kutubeba hivyo ujinga wewe indo ria gukua wana hari nie ni ithiru murugo ni murwa uno no urathondeka njuri wekira mbia wewe nakwa thiko igiri ndakuongerera imwe ndindiko niri maguru na njigua
nĩrĩ matũ no niĩ ndiaiguire ũũ nĩguo gwathire. Mũtwarĩkirie kĩgeranio mũndũ aramboeka nĩ gũikara mũciĩ. Nginya ngĩmboekete niĩ ndĩrenda gwĩka course ya computer. Mamu we nĩ wathura njega ĩyo. Ũngorage bengi. Ũngĩka package icio ciothe ĩni. Rĩu atĩ computer nĩ kothi ya gũtinda ũkĩmwĩra atĩ nĩ kothi ya bata. Nawe nĩ Jesse na tũna line up no gũkwoithia. Jesse iria ngahũragwo kũu ta ngui kaĩ. Acio mekuo nĩ mabũragwo. Acio mekuo maumĩrĩte niĩ ndikwenda maica ma gũtũraga ta ngombo. Niĩ ndĩna kĩriciria kĩa mbeca nyingĩ. Wanga igũtonga rĩu mathĩ. Ngũgwakĩra kĩnyũmba ndenda nduthi. Na nduthi Nikĩrĩu nĩ ngagũgũra nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩegega. Biũ kombe waruta wĩra ũcio wothe wagũkĩraga ũtukũ ũkiuragĩrwo. Ũcoke atĩ ũkĩ ũtware nduthi. Nduthi ĩratwarwo nginya nĩ ciana itarĩ ciakinya cukuru. Kana bro ũrĩa tũmanagĩte gũthomaga kĩroko tene. Niĩ njugaga no ũnjĩraga mami mbeca nĩ mbeca. Mbeca nĩ mbeca cia nduthi nĩ cigana. Nĩ ũramenya rĩrĩa nguĩte kuma taũni ngaretwo abande mpaka 50. 50 o mathĩ kawagĩte kakĩrĩ mbeca. Ingĩrĩhwo nĩ andũ 10 50 rĩ mau nĩ 5. Acio mathabũreka ikithĩ kĩna to ĩranyua betũrũ. Ĩka kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩ mũragiria nyona no njute mzai. Ona nĩkĩo atarathomaga nĩkĩo arĩkagia kĩthomo itherũ ũguo tondũ nĩ ũramenya kana. Nĩ wanjia kũnyingĩra mathomo. Natikabrangi akiuga engineering. Engineer naguo nĩ ndũ icio cia wana. Niĩ ngwĩta mzai no nginya akũndetera. Reke ngwĩra nginya mbere ya mwĩtĩte. No ngwĩta mzai. Ndukũ ici anake nĩ marendeka methe mbeca na kĩo mũno. Tondu rukabikia mũirĩtu ũtena mbia we. Mamweke ngũrie. Ũyũ kĩo nĩ gũtindaga ikarĩte thĩ na computer mũndũ atindaga mbora nĩ hirokia mũcara mwega. No nduthi no ũtinde ũkĩangio nĩ borithi. Ũtinde ũgĩtengeranio nawe na gũkũ na kũrĩa kũngĩ na wĩinũke bwainĩ ũte kĩndũ ona nduthi we nyito. Gwĩta dadi. Dadi nyingĩ o mũthenya. Kwanja nĩ ndona rĩu ona nĩ gũtũcambia. Baba. Ũka dadi ũka. Kithe mũtũrĩre te waku. No mũrakĩngararia dadi toka. Ũka wĩikare mũno ũyũ dadi. Karaha hariki ni ndaigua kire na ni andũ aya nĩ nĩkĩ tũrorania na ngiũrĩa ingiuga tareke akwĩre niĩ ndari tũkwaragia haha matwĩrana atĩrĩ twĩra mũndũ ge kĩrĩa arenda ũguo arenda makompiuta nĩguo makothi magũtinda mũndũ aikarĩte thĩ ndani niĩ ndamera ndĩna kĩrĩcia gũtonga o rĩrĩ rita rĩmwe ndari ndĩrenda nduthi eni nduthi ti njũru nduthi ti njũru ũkũnyita mwana mbaru nduthi atiriri uti githomo na kegwira ũndũ ũmwe ũngĩenda kũgĩa na indo rĩ nĩ gũcarĩria ciringi tondu ayakinya kũrĩkia rĩ na arakĩthoma nĩgetha ahote gũikarania na andũ rĩu rĩ ona ũboro wa gũikarania na andũ ũrokĩra kuna cukuru arathomaga kĩbia mama ũmenye niĩ ndenja gũthũkũma immediately ũyũ kamwĩra nĩ ta cukuru acokia ndĩ cukuru gũthaka na tũcari arabu nĩ wonaga andũ acio matwaraga nduthi ũrĩa mabana reke ngwĩre ĩni na nĩ ngũthũkũma bengi ndirahũrwo nĩ heho reke ngwĩre mũndũ rĩ wagire gũthikĩrĩria kĩrĩa mũndũ arenda niĩ ndĩngĩarĩ njũĩ atĩ ekũrĩkia cukuru form 4 acoke oke atĩ agũre nduthi atĩ atwarage nduthi tana kĩara maregeire tu ona kama ndĩngĩarekire ikare o kiugo na nĩndĩngĩra kama na ngendie iria atĩrĩ nĩ ndĩreka atĩa nĩ ndiragũra ndandi ngũrĩra nduthi ndigagũconoria ndigagũconoria akoti kĩndũ kĩene ũkũhutia ai ndũkanyite mbaru no wĩra wakwa wa moko ũboro wa nduthi oragirie mwana ai bau atĩ kĩndũ waruga nduthi ĩratwarwo nginya nĩ ciana iria itanĩingĩra cukuru bora no kũbota kũhutia nduthi cabi atĩrĩ ciringi ndũrona ũrĩa maranganio namo nĩ kanjũ na borithi magĩtenyera license tũgwĩka ũrĩa eni driving mwĩta driving ka mũmĩtaga atĩa ĩtagwo driving school okay eni no rĩu ona mbeca ici ciaku ũretea nacio icoke mwana athiĩ wĩra gũtarĩ atĩ gũthondeka mwana nĩ gwĩtĩa nĩ kũmũthondeka nĩ sawa we mbeca nĩ ciakwa worĩ wakwa ũyũ nĩ wakwa no ũyũ indo ciothe nĩ ona mũrĩgu ona handũ ikarĩte nĩ gwakwa ndauga atĩrĩ nduthi nĩ ngũra na ngũgũrĩra mwanake ũrĩkũ tondũ ndĩona nĩ mũndũ wĩna discipline ona mbeca nyingĩ ona ũtwarithagia oro kahora nĩgetha wĩna customer ingĩ ona nĩ mũrĩiguaga gũkũ itũra andũ mariugaga ũrĩa akomire nĩ mwanake mwega mwana se nĩ manyitanĩra biũ ti wega nĩ ndĩrenda nduthi ti njega
kwanja nduthi icio andu aria matwaraga ni mikora nginya aria makoragwo akihuragwo ni heho githuri o muthenya Nidi atirio ni ihenya. Ona ndirakuria atiriri no thio kurira ngurwe muthigiti-ini. Master Kagure ona ugacanuka. Wikaga atia? Ndiagaga fresh. Kana kamaraci no menya mundu wa mamoci no nginya ugebanga master. Ure kama thĩinĩ master. Ndirateithio ni kaguru wako nginya shati matiriri. Yamitire au. Riu ni itherũ master. Haria kwi kuhura rirani. No Kagure. Borithi ici nĩ cienda gũtunyamaria mũno. Nona? Thikũ ĩngĩ ndĩna harĩa kĩrĩa. Harĩa kĩanda hakuhĩ na karũĩ. Na ikakĩrĩtu karĩa ndekagwo. Ai ma. Riu twarĩ nako. Kumbe nĩ kanda kĩrĩa. Master. Kanda kĩrĩa. Ndĩrakoya nĩ kanda. Nĩ kanda. Rĩu niĩ ndiamenyaga tondũ nona. Na ringĩ ndũgũkũrĩa njera. We nduona ũrĩa mũirĩtu ũcio ahana we. No uge nĩ kanda we. Kĩndũ gĩothe nakĩo. Niĩ ndonaga hau ndĩ sawa. Rĩu tũikarĩte hau kumbe aciari nĩ mamenyete. Kwĩ kanda ya nduthi. Ĩkaga atĩa? Enda kunyemelea handũ. Master nĩ ndikwenda. Ũgũikara atĩa? Kabanji karĩa ũguo. Niĩ no kĩrĩa ndĩtũmagĩra. Maũndũ maya mangĩ ndikwenda. Ndikwenda. Niĩ ndĩarĩ hakuhĩ kũhonoka. No ndĩarĩ mũnginya gũtiga. No wajanũra. Kanyama kau ndũgatige. Kĩndũ ũgũtiga no twanda. Twanda hau nĩ ngũri master. Nĩ ngũri? Nĩ ngũri. Ona master master nũkũgĩrwo. Thiĩ na mbere nũkũgĩrwo. Thiĩ na mbere. Rĩu twanda haha ona kontrado. No menya nduthi monaga bus. Menya ĩno nĩ ngari. Rĩu makona aca tigana nda. Master ũyũ rĩ nĩ customer kwani. Master nĩkĩ? Ũroka irima na ndũraria. Thiĩ na ũruga mani. Ũthikagĩrĩria kũrathiĩ. Ũgoka irima ũgathikĩrĩria story itũ master. Nyona ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmenya mũno rĩ. Nyenda kũmenya gũtwarithia andũ. Ũgoka irima. Ndũngĩathiĩ driving school master. Ni kaĩ rĩu gũkũ kĩrĩ kũ kwĩna nduthi kaingĩ gĩthire kũnĩ rĩu toguo ndagĩũka gũkũ. Ũrĩkĩtie cukuru? Cukuru nĩ ndĩkĩtie. Form 4? Ĩni. Ũretha wĩra? Ĩni mani. Yakĩenda gũthambia ta arũme arĩa angĩ mani toko hacu. No ngũrutĩre fomu ya mbeca. Ngũheaga ĩno yakwa Mossad. Nawe no menya no nginya ũkarehe kĩndũ 15. Ona thĩna ona nĩ atĩ nyona nduthi ndiũĩ gũtwarithia. Ũkaigua ũkĩmakasi. Just relax. Nduthi nĩ ngũkũruta. Wena ma? Ngũkũruta nduthi. Mani tokĩkene mũno brother mani. Ngũkũruta. Mani no ngene mũno. Ũkaikare hakuhĩ. Ũkũbundithia thaa ici? O rĩu? Ngai. Tũgĩthiĩ karĩ haha. Ũmenya kũgĩa mbere. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa nda nĩ over. Ũtigana twanda. Ũgũkoma thĩinĩ ũkĩendaga gũkoma thĩinĩ. Nyina Karita. Nĩ wanjerera. Ndagũcerera ndũĩ nyenda gũikara ngĩkũng'etang'etagia mũndũ wakwa. Niĩ ndakwĩra tondũ ũranjerera rũrĩa ndeyoneire ndĩrona niĩ ngarigo nĩ mathabu. Matiraingĩrana. Kwathiĩ ũkũthiaga atĩa? He ũhoro. Tondũ mwanake rwona. Ndũhe ũhoro ngwĩre ũrĩa gũthiaga maũndũ matirenda manyitwo na ũhũthũ. Reke ngwĩre. Mwana witũ ndarakĩrĩkirie form 4. Ndatigirwo njĩra nĩeka. Nĩekire kĩgeranio. Kĩgeranio kĩrakiuma. Rĩu niĩ ndĩrendaga athiĩ college. Mũthuri nĩ aragĩtong'eka. Ndagwĩtĩkĩra mwana athiĩ college. Arauga biti 10. Na mwana nĩ ahĩtũkire. Arauga atĩ we na mbia. Mwana wake kũmũgũrĩra nduthi. Nduthi. Athiĩ barabara. Nduthi? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo mũtwarĩte driving. Na ndakwĩra nginya gũkũ nginya tũtĩraranĩria. Tũkararanĩtie nginya tũkabĩtania ta menya. Rĩu niĩ ndĩreka mathabu ma nduthi.
teka mathabu mandu thingari go nduthie kuthi mithenya igana na kithomo gitithiraga kiongo ndina kiuria riu arenda mwana be athieke driving acokia mugurire nduthi kana arenda kumukimithia nduthika argument yake aruga atiriri ati aria mekuthi college no nake ni aguriro nduthi aria ma college ati makarikia moka makurio yatongire toka nguhe rugano ugwika uguo reke ngutare na ndigugute gukuhende tweria wa mirumirira ri nyukuona wega ukumuikaria thi umuikaria u thikire ni ungeba guthikiriria umwonithia atiriri nduthi ino ni agurira mwana ni amuikia bara wambe mwire arore mogwati maria mangikora mwana uriku tondu mwana uyu akorwo atathomeire guthie wira uyu wa nduthi ri mawatho ma barabara ni ukorwa moyo iwe ruga tena nginya bau bani mbani barathikira mwana ke ungi muthenya ungi ni nduthi icio sai ni cia barabara ndagukorwa ciui koguo mbeca iria arona mwana wa gukorwa githukuma ri mathina nimo agukorwo namo maingi ndakegwati ati arona kuna ciana nyingi muno ciana nini ati ona gukira kombe ucio mwire areke mwana athia thome college tondu ni ahitukire githukumo kiu arenda ri ariko githukuma githukumo kiagiriire no haha wona ya mutwala amugurire nduthi amuikitie bara akwambia kurika mbeca nyingi mara ni aringire mundu mara ni aringirwo teigwe mara ni ahingicanire na ni mbeca tondu mbeca ndio iurume riu tondu akina mbeca ni aramenyenda kugurira mwana no gwe kuthia agure ni na ndikina uge ni ndikina mbia ciakwa riu ni ngwika ate ugwika ugu angikurema ri iu ngurauga ati ndaraguthikiriria ucio abatie gutigirwo Ngai tumutigire Ngai na angikire mabio ko ndaraguthikiriria ri hari andu twagire metagwo nyumba 10 nyumba 10 kuna kiangerenga kuwa ke ucemerere mundu gwitwo ciamani umwire amwarithie kungikire maciamanire to githie he cifu cia muthuri na mucoku nginya siku nikio tuhetwo macifu tukaheo andu ta nyumba 10 nigetha matatizo ta macio mucio ngikinya ni uremire andu kuiguithana uromenya numa gakenjera kanini ngacukana kuria kuthia gucukano ni atumia no riu ni ugwitikira mwana waku athie aikio barabara thia gakwire tondu mwana to wakwa wiki ni witu nake riu ni ngwika atia no nginya ugikinya na njira ciothe atumia twahirwo hinya wa kugiginyana kuruirira ciana kuruirira thuri riu mwana no nginya umurwirire nigetha ndakaingire ugwatini na umenye mwana wa kabia bana oithe onake arenda oguo uri handu uri wiki uguo riu ni nde wiki werũ-ini mwena wakwa ndi nyiki no ni ndirageria kung'ang'ana na riu ni ndi mukinyu bandu nemeto biu aiko ni ukiremetwo ri nikio waigua ndakwira atiriri ingiria cifu handu haha nigetha kia mwaririe ugwati uramuonia na ndarona ri munene ni akumuonia to tutingitikira mwana uyu athiete bara na nduthi athiaga kwire na kuu aya niguo toy muthuri wakwa simo ndangiruga mbere yake kumwira ndui kana ndui tondu akoragwo ariki mundu takuigua kinya watho we ona ni urawe na guoya ndina guoya wandu na ninde muikithe tutikaranagia nake ci wakire na thina ogwa na hinya wakuga ingigorwo ndikumira bara nenyitwo barabara ta kiasi bora njira atia we ikagwatire ithia ikanyitwo cibari na uhoti wa kumitwara mbere na gukerwo mwana uyu athiaga thome kana turamenya ciana ni kuri children's right bau ni ndagutuma wira wa maboya tuthi tutege oboro uyu wothe tuibande kigongoni-ini tuone kana muthuri kana ni ekugwagwa no ndakwira uguo niguo ni tutigothi kuhoya twina nganja eheria nganja tuguthi kuhoya tugitikagia atiriri mwathani ni akumuiguithia na ni akumuonia ugwati uria turona nigetha mwana ambia thi college agathome Doka. Noka? Ni wega. Ndĩroririe kothi ya kompyuta. Na ti mbeca nyingĩ ndĩrerirwo nĩ ngiri 21. Thome mĩeri ĩno. Ndĩramenya ni ndĩ mũgĩ within mĩeri ĩrĩ ngũkorwo menyete yothe. Na rĩu ũrakiũririe tũtabũthĩte gũkĩbanga nĩkĩ? Kahinda ndiĩ ndaugire nĩ wega ndĩmĩke. Niguo no ũragĩkire wega no rĩu rĩ nĩ ndĩagũrire mbeca ndĩ nacio rĩ nĩ ndĩagũrire nduthi. Rĩu nĩ ndigũka kompyuta. Na ndĩenderio nduthi ĩyo 65. Igwani na yakwa no ngiri 21 tu dadi. Rĩu ũragwĩka rĩu nĩ ndona atĩrĩ. Ai dadi ni. Ũmĩrĩria
Una tu na nduthi mucio uyu. Nduthi ni ndarakĩndeithia ni ndĩrakĩendaga gũka kompiuta. Rĩu rĩ reke mwana reke kobia ambeke atia athukumange na nduthi. Mbeca irĩkũ kwa mucio uyu? Nduthi. Rĩu ũrakĩrĩrio nĩkĩ na nĩ ũrĩ mũtaratara-inĩ? Nĩ ũguo tiguo ndĩrendaga. Niĩ wanjĩrire ngũka kompiuta no gĩtĩkĩra. Na ũguo no wega. No rĩu maũndũ nĩ bit by bit. Kaĩ niĩ ũtanjĩciragia dadi. Ndigĩciragia nĩkĩ? Ũnjĩciragia kwaria ma. Rĩu mbeca icio no nĩanĩa. Na nduthi ĩyo rĩ ngũrire ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Na kwanja rĩu nĩreka atĩa? Nĩ gũka. Wewe ũthiĩ harĩ maitũguo ũrukagĩra maitũguo mũteithie kũruga ũguo. Tiguo twarĩtie dadi. Yani ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo tiguo twarĩtie. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nyina kobia. Mami. Mami. Okatu. Na yuni ate. Ule gũkũ. Ngĩte nginya kopia kana. Ĩni ũkakinya na mũrũ guo kwanja. Kopia. Kobi. Oi. Uka. Hindi. Matura. Atiri. Ali na kuyu. Aye daddy. Eni. Erote daddy. Utina ukale hede uma babu kana nyete. Ũmũthĩ ndauga caine daddy. Na memuga ndie gwĩthamba. Uri mbere wibere. Wewe kwate. Rĩu we Kĩũrũ nyingĩ ahana ta mũndũ. Aba ici mutia mwĩko. Nĩkĩ cicirũ nyingĩ. Ndori atiri. Kai twarithia ate handũ haha. Ndirarikana ngĩmwĩra wega atiri. Nyambe ngũre nduthi. Ngũrĩre mũndũ mũcio ũgĩ na nduthi. Tondũ nduthi nĩ mũciĩ. Nĩ kĩndũ ona mawĩra maku mati gũthaũtha. Na manake nĩ agũthũkũma mũno. Matua ma nduthi watuire na ũmwe waku wa kĩongo na ũkiuga mbeca nĩ ciaku. Na kamwĩrĩ tu ũkĩmũrĩhĩra kompyuta yake. Rĩu thikĩrĩria. Nĩ ndakorwo ndamwĩra. Nĩ nduthi nĩ ndĩagũrire. Na nduthi ũrĩa yoka ũmũthĩ. Na ndagũrire 65. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ mwana mũikare nake gũkũ. Ũthiĩ woe niona ũyũ mũrĩhĩre kompyuta kaĩ kuna mwana wa ndana wa mũgongo nĩ ndũĩ nawe. Rĩu na waragia na haro nĩ ũndũ wake. Mũcio ũngĩaka na haro. Ũkĩthiĩ kũgũra nĩ ũgĩtwĩrire. Ũroka gũtwĩra rĩrĩa ũcokire. Rĩrĩa njehete ũtonga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Daddy. Thank you daddy. Ndori thank you mama. Ndeithia maitũ kũruga kĩrĩa gũkũ mũciĩ. Arĩ bende ya tene rĩrĩa tumarugaga makĩrĩithagia. Beja. We ndũgũthũkũma. Ndũkamake. Daddy magũthũkũma. Ona mamu ndũrĩ thara nĩ ndĩrĩgĩraga. Nĩ nĩ ũrĩtũmaga nginya. Ona tondũ thara rĩ. Mwanake ũyũ ndonire nĩ egũtwarithia nduthi. Ĩni ta meri. Ni ndeto ciothe cia nduthi ni gũte cia ndĩrenda ona kanini. Akĩigana ũguo. Rĩu thikĩrĩria. Ona nĩ aguire na ene. Ni koja hwai. Ũyũ nani kabane mie ngĩkobaga mbeca itatĩ-inĩ. Ũyũ ndigĩona keneka kĩrĩa arenda. Ũyũ nĩ wagateithĩka. Hapo nje mwarĩ guo mwĩkaga mũhurukange ũguo. Nĩ gũkũiga. Ona ndũrĩiganania ciana. Maũndũ nĩ wega wega mamu. Wona ndeka kaũndũ. Arũnjire asante. Asante ya. Wendaga njĩke atĩa nĩguo watũme njũkĩrwo. Nĩ kuma ũkĩambĩrĩria ni biacara ĩno yaku ya nduthi ni ndĩrĩ ndamĩenda. Nĩwamenya nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ. Atĩ kĩrĩa ngĩtuĩka. Gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ. Ona na mũtheri ũyũ ũrabanda hapo kiuga nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Tiga kuga gũmanye gũtũma nginya na maswara. Gũtũma agitire sister yake. Na kamwĩrĩ tu wake no ũkĩmũnyuĩra soda ciake. Sisi no agora waje kuga atĩ ndũkae kũgitĩrwo hana mena no small sister. Abaimũkĩra ihaha. Ona mũbakuru kwethera ũyũ kana kũracĩria atenga mũciĩ. Ona nduthi ũyũ mũndũ ũcio nĩaikarire mũno. Niĩ ona teguo ndĩngĩenda kũmĩona bandũ ndĩrĩ ni nduthi ĩyo ũreta nduthi. Mama ũmenye tondũ ũranegena niĩ wa ndũma no ndĩrĩthiaga. Niĩ ũmenye ndĩ mũna mwathĩki mama. Ona daddy nginya nĩ arakena nini. Ndĩgũgũtũma na nduthi ni. Ona kaba ndĩtware na magũrũ. Mama ũrĩgĩraga thara ngurumo nduthi gũkũ mũciĩ. Ũra bora thimũtie nduthi. Atuma jitare iterekete ũrĩa itaingĩrĩte. Ndũkamake. Halo? Weko. Rehe nyamũ ĩyo rĩu. Utakoragwo nyendete tondũ kila kitu. Ona ndũgĩcererio kaĩ tũrĩkanĩirie atĩa? O nĩ gũka ũkĩte. Kotana igua bafore gwa nini nĩ gĩtugĩ. Sawa. Gĩtugĩ kĩa ndũĩ. Ĩtũgĩikare tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ. No nĩ ngĩnyĩte. Utokorere gũkorwo mũciĩ ũyũ rĩ. Tonga mũtegĩtigĩrwo na mũbĩcĩgu atonga waku ĩ. Na mũbĩcĩgu ũke muoe. Tũthiĩ ithuĩ. We tajeherai. Nĩ wona mũtumire nginya ndene tuaka kũrĩa kwenda.
No daddy man. Daddy. Ma daddy man. Thank you ma. Na tukande down. Ndigitikira. Utuike mundu mwega muno. Ma daddy mareke ngwire ma. Mama na one nie nduthi yo. No na kego kumatwarithagia. Tigoko kumoto guko rio. Weka gatia. Oh. Eni. Sawa. Ni daddy madaigwa oma. Ni eo nduthi. No na kego kumatwarithagia farafara te nge. Ni ndiritwarithagia ta professional. Ha thuri magatoni hori. Rĩma kĩbĩkinyine yoka gwakwa biũ. Nduthi. Nitha wa kombi agetekera nduthi yoka muciĩ. Ndaririkana ũguo nduthi nĩ gĩkuũ. Nĩngĩtwe gũtara o mũndũ njũĩ akuĩte nĩ nduthi. Ona matĩngĩtarĩka. Ngai. Nikaitiga nĩguo Ngai ekũmbe ũmĩrĩru. Rĩu hapa nĩ kwambatia cumbe, nĩ kwambatia cukari, nĩ kwambatia maguta ciothe bamwe. Nĩcigo batara ciĩrĩ tũtwari. Ona nĩ akinya. Aya. Daddy. Eno nduthi yakwa. Ni yaku. Daddy ndo hagi. Eni one. Daddy umione. No Ngai nĩ egũtake control. Ũcio tiga nĩwe ngwĩboka. Ũcio mũthuri na mũbece na nduthi ciao. Ni ndĩrona bena future ya kĩndũ ta kĩu mbere yakwa. No gũtĩndo kũmategera Ngai atĩ nginya ũguo ndangĩona mũirĩtu ena bata mbere yake. Mũirĩtu ũcio nginya angĩtia agakuo ũguo ndangĩgũrĩrwo ndangĩbeo mbia. Mwathani. Ona kaba nĩgĩ agĩciarĩte ibeci arĩ kana nĩ atĩ ai thuru. Gũkũ Ngai nĩ ekũmenyerera. We, no ndio ũkena mũno. Gĩkoria. No kahora daddy no rĩu marĩ. Ai ma daddy manĩ. Daddy nĩ aruruma. Daddy no agera. So, do aje babe? Yeah. So come over the weekend kwangu. Kwako home? Kwani nini tena hizo maswali? Si unaweza kama sio ni baby yangu. Hatuwezi patana place nyingine? Tulia. Kwangu ndio tunastarehe, tu relax bila pressure. Ukama usikose. Sawa. Kushuta kama mama unanienjoy babe. Nitakuja promise. Utakama? Yeah. Sasa nitakupigia. Je, unipe namba basi nitakupigia nayo. Sawa. Sawa, nipe. Sema, niambie tu. 0784 41 70 34. Alafu baby namba nikipiga option mzaaya mama mkora atachukua. Unajua sitaki story, sitaki tena kuingia kwa ngori. Usiniweke kwa ngori. Mimi nitachukua. Sure. Wallahi. Sawa baby. Haki lazima na usikose. Haki. Mimi promise. Yeah. Kabisa. Nakungojea. Utapata nimetengeneza keja smart, nitasuka niweke. Sije zile vitu tunapenda na kujua. Yeah. Takuorganize. Sawa. Sasa uenda home hivyo ndio mzaaya silete issue. Sawa. Nipe hiyo hug. Unajua venye nimetamania hii hug. Thank you. Take care, sawa? You too. Nakumbuka wewe ni wangu. Nitakaa kuangalia. Sawa. Wewe ndio utakaa macho. Sikia na wewe ndio utakaa. Nitakaa basi. Mwa. Love you. Mwa. Kwa nimewahi. Hello?
mutumia ni uriku ucio. Eh. Eh. Kai we are we u. Riu ni thaa cigana ici weciria ati kubura ati kumburira thimu kinjinuraga kai u wakwe u. Araria bisi yake. Hia. Mutumia uyo na ni ukunuma. Ndwirete na maguru. Riu tiga gutinda ukibura thimu wirete na maguru. Uguo araria uke warie guo. Uguo uranjira. Ruta muiretu waku mitugo kaya ni urakorire ngimwira miikaranie meri no uyu. Ona ndubatie kuthikiriria no ningo thikiriria tondu ni thimu yaku irari kambia. Ni nire muikaritie mutumia uyu una ciana inge kana no muiretu ucio waku uregana nake. Kai we muiretu ucio we ndurari wone mwana ke ucio no wanduthi na muiretu waku urenda atuike ndagitari munene umugirie icera no uyu. Na we utare muiretu waku wega na wigue aibu muno ukindomera ta gware ni ndiramuguraga. Mutumia ndira kunyitha gwe turanyitana nawe tungigaragara rukungurumbuke we. Riu ri muiretu waku nyita na tondu teni ndiramwitite akorwo ni maceranagiria na kombi kana maticeranagira ni ndio no cio thina wakwa muiretu waku nyita thio mwenderio mandagitari kana mwenderio maobisa aria manene wakwa mwana ke otigana nake ni ari gura aria matwaraga nduthi namo na ndukambe orimure ke ngome uruga mwana ke na giko muiretu waku ni ndu yaronete bewe no okoro ni we umendagiria ukimenyeire ku kana ni magucagia kana matigucagia muiretu ucio waku no okoro na ni we watukitie riu ri kinya kurumanira bau no ageria muno wirete na maguru uke tuonane one na ndukambe orimo kasi ni gukora muborithite mugari ukindu na ni wega uguo retana na ukimenya nite ni ndina thina ni we unaguo renga ona mbeca ni njio gwikirite rubia renga kwenda uko Wagua kinjira mwari anganira mwari ni ta mwari njui kana akanyona tu nake wala mone gucunga mburi yake ninda kandeterere aragiria nywe cai wakwa aba te kumbe ndeto cia mirara cia mwari na tondu twaranirio guo no gekuyugire ugire woka na uru ucokerio na uru na we na seria riu kombio wakwa niguo nginya atakiwe mawatho ni aramenya wega kuthaka na mwana wa cukuru kuu ni kuna watho na no wa miaka 30 na agacoka kuthi kuthaka na kana ka mutumia ciri mutumia cia aranjariria ngara taguo we kombio cio reke ndimweterere oka ni ngwamba kumuthomera ni ngumukania ninda kandeterere gute kindu giake areka kiega athie na guku kothero mathina matheri Oya. Uda. Halo.
Fiti. Uko poa? Niko fresh mkoaje? Hakuna shida. Salama. Niambie ndio mimi hapa. Sasa jina? Jina ni Kobi. Kobi sasa. Tuko na mzigo hapa. Na hii mzigo ni lazima ifike mahali naenda. Ni ya muhimu sana. Hii hapa hii. Hii inafikisha. Lazima. Sawa. Sasa pale kwa stage hapo duka iko hapo. Unaona? Hapo kuna jamaa utakuta hapo anajua. Ule pale hivyo chini kuna wazai wanatulia hapo hiyo base. Exactly hapo Anagojea hapo. Umpatie hii mzigo. Inakimiza tu saa hii hata sieki. Saa hii. Unajua anaingoja. Make sure amepata. Usikue na wasi. Sasa. Inamkimbizia tu mara hii. Sawa. Ndio tena sana. Na uchunge. Uje tumekumark sura, umesikia? Mzai relax. Tumekumark sura isipofika. Pesa utapata hiyo mzigo ukifika, sawa? Kwanza fikisha alafu tutajua kama utalipwa. Unajua watu tukuenjoy nini na sisi tunakupatia kazi. Leo nitafikisha mkinya nafikisha tu saa hii. Wazi? Ifike, umesikia? Chunga. Hata siongei na mtu. Ngoja uone. Leo kijana. Fiti bro. Unafika wapi? Nafika hapa down. Nafikisha hii mzigo alafu nirudi kwa stage. Nimepatiwa tu hapa chini napeleka hivi na road. Umepewa mzigo. Hata mimi naenda hivyo chini. Si tunaweza shukishana wewe? Haina ngori, tunaweza fika hivyo. Na hii mzigo ni ya nani? Hii ni ya customer tu. Ni customer tu amenipea tu. Unaweza iangalia? Wewe ni aje bro? Hii ni mzigo wa customer. Wacha niangalie. Cheki, hii ni mzigo wa customer. Unajua inanuka kitu suspicious ndio nataka kuiangalia. Unajua mimi ni polisi. Unajua singangane na wewe. Nataka kuangalia mzigo. Sio hivyo mkubwa. Nitakuweka pingu. Hizi ni mzigo wenyewe hapa. Mkono. Usiku hivi. Kuna mkubwa tulia. Hapana, hii ni mzigo wenyewe bana. Mkubwa mzigo wenyewe. Unasikia? Sina ubaya bro. Ni mkubwa tulia. Tulia mkubwa. Mkubwa tulia bana. Tulia mkubwa. Eni. Mwena omwe. Eni. Sawa na gedu. Eni ndipo utumia pesa. Eni. Wewe mzee. Rapoti. Eni. Natorariria. Yes. Kijana hapa. Hakumo. Barike nikikuwa hapo. Ale kumo bwana. Twale inyagia leo murigo ucio tutitue ari arenda tutiramuona kujana murigo akwa murigo eko ni murigo leo tishiuria kwa murigo leo ni ataka ndugia ndoi aduthi ni guku nikira kopi turenda kopi eko leo ni kujima bile ko ndeherera anyu na ikireria tutirena tuwe na bata nawe unasikia turakuria tiri mwana kiki mwana gya ni mundu anduthi nika isimu kwanza wewe thimu ya wewe drive watu wangu ndirakuria tiriri na niguo turenda kumenya ako wapi kombi ariku ako aya auma yani ri ida kiuma galire eko turenda kumenya eko ni mundu anduthi ndaraga guku eko ni mundu anduthi na auma na athi ni uthina jamia hari akini kireni mwanake wako msamwe na tiwe turenda murigo karike kite niki wewe
tiga kwenda kumenya urekete turakwira atiriri twamunengera murigo ndareka atia tutiramuona murigo tutiraona murigo wa milioni 1 niwe turetha eko kale bro ndi mungi mara kuite kana ukariwa noigwa ndukariwa ana noigwa we ndukajorote noigwa thimo yakwa we mutheka te yaku thaici tikuthaka turathaka ikanwanyita turaguthaka rĩu rĩ ndĩrumathehera ni cia Amerika manjĩra rĩu ni turenda kumenya mwanake harĩa arĩ cio mabumi arĩ no tiga kwaria ũguo kana nĩ ũyũ naitwa mũndũ akiuma nĩ mũndũ akuthi we nĩ wamuonire rĩa mũico ni wona ndakoma nĩ njigua tondũ iramenya kana nĩ we kana nĩ woka nĩ ici tendararĩte gũkũ nĩndĩraigua ndaraire kuo na nĩkĩo ũratwĩra atĩ rĩu arenda gwake ena nyũmba yake rĩu nĩ ndikũmenya rĩu niĩ wakĩnjũria nĩ atĩ atĩrĩrĩ muthe nĩ wendete mũrũgu ĩni mũno ndakĩmũgaya ndithi ndĩmũthũire rĩu kĩmwĩra atĩrĩrĩ alete mzigo kama sio hivyo akoti ũguo 6 feet under noigwa jioni tunarudi na twamwaga tũgũcina gwaku guothe rĩu inyuĩ mwĩma atĩ niĩ tigana ciũria nĩ igũre ndakwĩra jioni tũracoka tũmwage nĩwaigua ndaigua nduthi ciatuĩkire mageri nduthi na mamutumia no njĩra ndigana na ũhoro wa nyamũ ici nduthi ciatuĩkire mageri wathiĩ Mombatha wathiĩ Gĩthumo no nduthi wĩte tũrĩkũ icio mwanake nake arandeherera rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩkĩ ĩkĩte hihi ti milioni 1 Ngoja kumea meo huyu. Habari yako mama? Nzuri. Uko mzima? Niko mzima. Mimi niko mzima. Naona unafanya kazi hapa. Ni mwafi tu ya mbwa na ondoa. Leo nilijeta kwa Constable Jeff. Na Dreda Kobi. Atuga we? Na ito Constable Jeff na namtaka Kobi. Natumai wewe ndi mama Kobi, si ndio? Si Constable ni pamoja na polisi. Mimi ni polisi. Na namtafuta Kobi. Na unaweza kuwa unajua mahali hapo? Niko na siku 3 hivi. Sinjampata. Hii ni Kobi ni anakuwa dawa ya kulevya by the way. Ate? Kobi ni anakuwa dawa ya kulevya. Na nikidoka kumwetha. Na nduthi. Hena muthenya ndrathite uguo na njira uguo kiungaire ndirarugamia kibikibi ndarugamia nduthi ri irari na mwanake ucio ta Kobi ha mbere ri arari akuite kamurigo alikuwa amebeba mzigo fulani hapa mbele yake so nikanusa hiyo mzigo ilikuwa inanuka nikanusa kuifungua ilikuwa bangi ni umoe wega Kobi ina nduthi ya red huyo sana ndio maana tumemtafuta kwa sababu anahusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Mtege kulevya. Na kiobokea miaka na miaka. Sasa mama Kobi utafanya hivi tunamtafuta Kobi. Unajua mahali huko? Mimi sijui. Umwambie Kobi hivi, nimempatia saa 48, 48 hours. Hakuwa amejifikisha pale kituo cha polisi. If not so, nitamkujia mimi. Si ngoje kidogo mambo yake yafike. Ngoja utamwambia. Sio ni mamake? Na nimeenda. Nimeshukuru sana mama Kobi. Kwa heri. Mbere ya thiete Uga ndungieterera baba wake. Umwire ndeto icio. Sasa ndikumweterera. Nimukwari nake nyina. No kule. Safe. Ni ndio nikio ndiramuceria.
Nina ko bitu kituna thayuma. Nina nduthi aretire thina mutheri thina niguo riu anyuma thutha nginya kuria ndire ona wira ucio ngurutaga ninde kugiruta ringi ningaruta rucio. Uyu mwathani ndukigitire mwana uyu kuria akiri. Mathina mandutirie okuria no manumireire. No the kwari tira kiburuko. Oi. Kai mwathani. Tuma ni maundu mariko marangora. Niguo mami agirwo ni borithi. Ndarehera mami maundu matamukonie. Na maundu maya mothe no undu tu wakamurigo ndaneirwo ndware. Na ngikorwo ni ndoe ma na ngikorwo tu ni ndakimenyaga undu uria ndagikia kumenya ni ati ona andu aria menjea aingi ao mari kuu ni undu wa maundu matekire. Muthee nake no kuhandwo arahandirwo. Kai gwika atia nie kurora naku no undu uria magwika ngano ndeitire riu. Kai ndeita riu ndeteithia atia. Ndikuita no hena undu ingika handu ha kwita ri ni kura ngura. No aca we ikiura ndika nigumenya kana ni kura ndirora. Gwika atia one ngurira mabesti makwa tuthie nao tondu matwathie nao andu maigwiciria twathie uguo gucera no tuthie piu nini ona okorwo no mieri igana na kuitari ndacoka guku. Na bidhaa tunaenda wapi? Hey babe, leo nawapeleka mahali. Ngoja, kuna form na sijui. Nishakusini nilikwambia nitakusurprise. Kuna form na sijui. Unajua, unataka kama ni surprise, babe, tunajua sipendi kutoka kwa nyumba kasi sijajipanga. Sasa nimeacha vyombo chafu, nguo ni chafu hata sijosha nyumba. Kwani unamkanga saa ngapi? Leo nimeamka late, Okay. Alafu babe, hiyo place tunaenda kuna food. Ikose nilibuy chibo, soda na creams. Lazima tutakula leo. Alafu ngojeni kubwa nakuja. Nakuja. Si nishampigia simu, si utulie. Haizi kosa kukam. Ni sawa. Alafu tunaenda saa ngapi? Unajua mapema ndio best. Anakam tu saa hii, si utulie. Hakai, hawezi kaa. Ni sawa. Ulisikia ile story ya Shiro? Shiro yupi? Ule mupu ile duka. Wana hapa tu. We babe ngoja. Sasa acha nimaliza kupewa best yangu story. Unaona huyo dem alipatwa jana na sijui ilikuwa best friend ya chali yake. Wonders. Kwa nyumba ya chali yake.
Na alikuwa amemwambia chali yake ako na ball. Kumbe boss ya chali. Hiyo ni uongo. Ball ni ya best friend yake. Alafu ati pia alikuwa na afya na kia. Wewe babe, unajua mimi baby imagine your story. Kama ni story nilipa na caretaker. Ni story ni wewe usikii. Alafu si unajua caretaker huko kwa ni madhe. Amekuwa kilala na bwana yake caretaker. Imagine, acha kutetea, acha kutetea. Bana, kulikuwa na commotion, usikie? Mimi nasikia tu ati walipigana afu mara si ndio bwana akiateka akakuja. We. Haya ndio kofi. Mambo. Mbona kanga mboga? Kwani mtu leo ni nini? Nimesikia kuna pombe lakini Benzo, vipi? Mambo sheko. Sheko. Dua. Unajua pile hizi. Pia enda ukamna zile stuff zote unataka. Nakwambia leo ni ile day. Wewe ndo ka. zile soda mbili. Benzo my nigga. Ona bro. Vipi? Niko bana manze leo unasikia tu niuzilie. Benzo na wewe. Ndio tulikuwa naye last time. Ni yeye. Niko maintain maneno. Lazima zile unasikia manzeni wachimbie. Nasikia super. Nasikia kuna place upi imefunguliwa hapa hivi. Tunaenda hapo. Leo lazima tunachafua. Usijali. Kuna mzinga? Sasa mzinga itakosaje? Ngoja. Ushaniona place niko kwa mzinga mimi. Bena kujua wewe. Wewe na sherehe mnafanya. Hapana cheza. Acha tukuite sherehe master sasa. Sikuwa napiga surprise ni kuniacha vyombo cha kufanya. You're back. Sasa ndio. Pia leo umeweza. Asante. Lakini tunasikia hapa ya pia. Hata umeng'ara. Tuishi. Songe. Si unajua hiyo place. Na mapema ndio best. Wewe tulia kwanza. Ile wacha ile tulienda last time. Wacha mtajua. Wallahi wewe ingia hapo. Kuna place fulani hapo. Leo najua mnatoka hapo kama mtisikii. Ona watu wakiniangusha. Mimi ndio kula. Beba. Mnapanda ama tuache? Tunapanda. Mimi ndio niko tu. Shakaia. Uko vipi songa? Uko vipi bro? Ndio mmetosha? Niko tu. Wase, kwani mlikula nini? Watu wangu.